yanyu ihoke thiini wa ritwa ria Jesu na ndikwahoka ni guthie gym wajigwa wega ndikwahoka ni guthie gym niguo ukarihe ngiri 3 nigetha wike uguo inogore asa watangeina muthi ukacocorwo maguru Danieli wa Kenya mwathani agoco mukurino witu yes umuthi gwatangethi gucocorwo gwatangiambararia Ngai utekurora neighbor amen yes kwi mundu roraga neighbor uria raina amen apostle ni murata wakwa muno nende mwendete ani mundu winyihagia muno muthenya uria Uhuru Muigai wa Kenyatta arari kure KICC ni urari umwe wa mbere haria front line kuruta speech amen na twacemania nake ndana rou ainagira Ngai biu na akaria cia magongona amen ndaroraga ri njira thiaga nayo amen we nawe tiga kwirora ora Ngai uro kumbite amen ora Ngai uro kuhete mihumu ora Ngai uro kuhete indo amen Bwana asifiwe amen haleluya amen ni mwe thimu ya kigoco ni kuga atia thimu ti kurugama na niĩ njugaga ndiũkaga kũitatĩinia andũ njukaga kwambararia Ngai amen tondũ nĩ njũĩ harĩa kĩgoco kĩnginyĩtie bũrũri wa Kenya amen atongoria nginya arĩa anene nĩ matambũrĩte kĩgoco kĩrĩa Martin wa Janet agocaga tondũ tũtigocaga mũndũ tũgocaga Ngai ũguo nayo korwo nĩ Ngai ũragoca wambararia ũtekũrora neighbor na wona ndaraina mwĩre thama twĩ hamwe rĩrĩa tũmbũre ndaimono iria itũra tũgiaga na ndaimono nĩ kũmbũko he mwanda mũndũ ona kĩrũgi ũkahaha maitũ ukaha my sister kana ndo ndako ne yuka uyu o ndaona gĩciũmbũra wega uka nawe uko we ukayuka madamu ndona ndaiga ndaimona ciĩko to nĩguo ciĩkagwo cithie nĩ wanyita ona inyuĩ atungatĩri tũigate ndaimono amen tũciingate iria itũthĩnagia nginya makanitha-inĩ amen rĩu mohota kuona mwone atungatĩri kama matakoragwo na maũndũ onao matarakũhoerwo amen eka guoko gwaku ũguo bũrũri wothe ũronekana Kasarani wothe mũgima na ndamwĩra ũrĩa othe marona tũgĩkena ũguo noguo bũrũri ũgũkena ũguo ndenda mboya na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ndarama mũteng'ateng'eri ndarama icio na rwĩmbo hurũ kime kinya tũthiĩ haya tũthiĩ fanya hivi fanya hivi Daimona sioboke sioboke Daimona sioboke sioboke Daimona sioboke Daimona sia madena sioboke Daimona sia merimu sioboke Daimona sia wiru sioboke Ajo sioboke Ajo sioboke Ecology. Daimono sia madena sioboke Daimono sia madena sioboke Daimono sia wiru sioboke Daimono sia wiru sioboke Daimono sia madena sioboke Ruka Ozai mwathani wa therue utumeteiria itu mathina magĩtegũthira nĩtwambate na wĩra Ozai Daitũ Ozai mwathani wa therue mathina magĩtegũthira twambate na mwĩrĩ wa roho tũikarage na ngoro theru tũrĩre-inĩ wa Mwathani tũrĩthe na kanya gĩkeno rĩtwara Ngai no rĩgocagwo Ozai Daitũ Ozai mwathani wa theru mathĩna magĩtegũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Haye Mwathani Eliuga
Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ikinyanĩirie ikĩro, hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. Kicks, the ultimate destination for action movies from the East and West. Bringing you never-see-before blockbusters, kung fu classics, and martial arts legends. All in one place. Prepare yourself for a mind-blowing entertainment experience.